Good morning. I'm very well. Yes. How are you? Awesome. Ni ndire na uru wakang'ethe na thayo. Hari areona kukugene kwa Ngai. Yes. Ngai uri ajokagiria ngatho rucine ndokira. Ngamwira ni wega tondu akunjarahura. Na ni wega nundu akiria giothe ahete tondu ni Ngai ohete kiria giothe ndina kio. Nyambe njire mwiroreri witu tengera YouTube. We are live. Nitucokete na murumo munene with very good sound, better quality. Hari ya YouTube kogo we wa YouTube niko tugigutambura muthenya wa muthenya karibu sana niko tuumiriria nejo nituoranwo muno we shabiki witu wa YouTube so tuko karibu tunakukaribisha tena kule kwetu kwa Inoro TV live hari ya YouTube niko twamukira wewe ndaga gutamukira na njira ya mtandao no ayangi matamukagira na njira ingyo tutamukira nayo karibu sana thini wa tafadhali ino wedete ya Inoro Rushine. Inoro Rushine inaanza hivi sasa Rushine yajirie tene ina miaka kenda ndiga sasa ya leo kwambiriria program ya leo igukoretwo ngikuhe ndeto cia Ngai nawe watuhe cia YouTube ndona cia Ngai tastauma na bata hihi tondu waruta iguru ngikuhe ndeto njega cia Ngai ngikwira uria Ngai atwikire maundu Ganandero cio ratwirorera ri haria kutuiguira makiria wega ungamura atiriri haria ekuiga maundu maya ma Ngai tondu ni ngukwega ndeto cia Ngai. Okay, no problem, no worry. Olere magurite horo wa Ngai Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega njuri nditucenjagia. God is good all the time and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Nema umuthe ni muthenya wa Friday njoragwa githiji ekirite iratu cia sports na ukira kwa atiriri mundu gwetwo Kamau thimo 13 kamuhari ka mbere ni kiugo kia rucine thimo 13 kamuhari ka mbere ratwira atiriri mwana mugi ni athikagiriria utari wa ithe no munyururania ndathikagiriria gikanio twatumirwo na ririkana turathoma thimo 13 kamuhari ka mbere tukoragwo na kiugo o muthenya na muthenya muthe twaheo kiugo ni mundu Keva Evans muini ekuria kamwangi ambassador wa upcoming stars mundu atharaigwa ni upcoming stars ambassador wanyetagwo Keva Evans na ni ritwa ni madaraka ma kwihe tutithito tumuhete thimo 13 muhari wa mbere ikaga mwana muge ni athikagiriria utari wa ithe no munyururania ndathikagiriria gikanio. Mwathani arathime ciugo cia ketheru na rio ritware kiria murere tura rigocagwo tene na tene nigutuike guo amen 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 de mwega ndire na uru we mwega njoroge ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho mbura ni yurite gwitoro gongo ni kuru na uri kuona mbura ri mbura ikoragwo kirathimo ni maitika ni megukura gukinya ni kaingi maitika ma ndona na waru na cia maitika na maboco makoragwo me makuru gukinyiriria mweri wa December kiria thiguku ni twakoragwo na maiteka uguo tutikuhota Ngai ndatiganiirie Ngai ndaturekereirie Ngai witu ari ogitine mwiroreri haria hothe uri we uri Kenya na we uri nja ya bururi karibu sana karibu sana tafarira Inoro Rucine tafarira ya mathaa matatu wona twathoma mohoro tugucoka tumuramure magathĩti tucoka tugia na mugeni wa mbere ugwitwa Samuel Bogwa wa kambuni ya Silver Seed Properties thutha ucio ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 tukuingira mathako-ini tugukorwa na Festus Lango na mundu gwitwo mugure wa Karoiro tukiithiria ciege hora mathako tafarira ya bitika iharo-ini na yukaga every Friday kwa thaa 2 nginya thaa 3 karibu sana we ratu intaria mbere kana we wacokereria na ithuĩ makirenyu mukoraga haria mitandao-ini gukorwo ngimutambura ihinda ria kumutambura ria Kenya no kethambe tore ni kigekirwo gatheti-ini no imwe kinyete etagwo Daily Nation iyo gitinjuku ya The Standard ria andikagwo ni Boniface Gikadi iyo dikinyete Daily Nation ria kinyete iratira umuthe ni Friday mweri 8 mweri wa 11 irauga abunge kunengera President William Ruto sheki itari jiurie mbeca ni cigana no sheki ino ni saine Njoroge ni taune usaine sheki ujira ndeyuririe mbeca iria ngwenda ni maretikiririe president no akombe uria othe riu ekwenda ena rutha ruu thaici tukombete mbeca igakinya ciringi tiririoni 11 uguo ni kuga ni ta gicunje kia 70 hari igana kia utonga uria uthondekagwo ni bururi wa Kenya. Riu president agenda na ikinya tiririoni 20 agenda kinya tiririoni 40 ni turamuheire rutha ruu ena rutha rwa abunge gwika uguo na no ugeringithania kwagirire tarutha ici kwa kuratika thire witu urugamire ciringi tiririoni 11 iria kiringithanio kwa hinda riri ni gicunje kia 70
kia utonga witu wa bururi niguo GDP na rugo tikandika kire ginya 55% ya gross domestic product yani thire ndwagi ukorwo gikinya gukira 55% no tha is 70 na president ni aheo rutha oe runi rwa ruothe ukorwo akienda ucio ni mwe wikirirwo urito thini wa gatheti no ya Daily Nation maruma mangi mo mekirirwo gatheti ni no ni ati abunge ni maraiga hindi ya gwathuthuragio uhoro wa uici wa maguta kana mbeca ciringi bilioni 13 turuma 5 16.5 billion hindi ya githagatha hindi ya scandal kana hindi ya uici wa mbeca cia maguta ma kuria edible oils ati uira ni wathogirwo kwina abunge ni maraiga ati kwina uira muthoge ati no ni hinya muno kumenya no Kamau wa ire tondu kurati kahebia cia irwo ciringi bilioni 13 na milioni 500 no rikane uhoro wa edible oils scam probe ni rathina ni kurathuthurio uhoro wa uici ucio wa ciringi bilioni 13 na milioni 500 undu ucio ngiwekirirwo haha ri ni atiriri mundu gwitwo Kamau ni ati nona uguo gucokete gutwika na ti gutwika niguo kuri ona Kenya no makwire andu ni maranyitwo migwate borithi maraiga gutie kindu ta kiu na munene wa borithi gwitwo Douglas Kanja araiga atiriri no andu 42 makwire hindi ya mirurungano ya Gen Z na andu tikunyitwo makoto makintwo matikunyitwo migwate ni kunyitwo ni borithi ni kunyitwo manyitagwo ni borithi ati gutire mundu ko twakintwo migwate ni borithi gutire abduction ni arrest niguo undu wa muico wekirirwo gatheti ni no ni riri andu account Kamau ti arihe andu ara marutaga wira kuria thirikari cia county mathite mieri matekurihwo tondu mbeca kuma kuria gwa thirikari nene nigetha imakinyira nona ile kurai na githagatha kana ira nturonire uhoro wa kwina ngucini gatagati ka thirikari nene na thirikari cia county kiria magirie kugairwo ni urari kana mucemanio ni tugukorwo tukirwa ginya mohoro-ini maitu thengio muno Njoroge tuthomera mohoro niguo na ari wega gukira uguo okay no problem ni wega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithue reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji ndugamano no ithiete na mbere na kwiyumiria igie ugai wa utonga wa bururi gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county thutha wa kamiti ya uiguano kwaga kwiguithania ni mbeca cigana county cibatie kugairwo ni thirikari nene gikaro-ini kia muthenya wa ira kamiti ya bunge gitongorio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro maugite ati county cigairwo bilioni 380 guku ma senator makiregana kuga ati marenda manengerwo bilioni 400 Gishimo Joseph ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria thina wa ukunderu wa mbeca kaunti-ini na nginya wa aruti a wira kuma kaunti kwaga kurihwo ndu guthiraga na ihenya na ni thutha wa kamiti ya mwanya ya Senate na bunge ya bururi ya andu 18 kwaga kuiguithaniria ni mbeca cigana kaunti cibatie kugairwo muikarĩrĩgĩte wa kamiti ya bunge ya bururi yegie bajeti Ndindi Nyoro augite thirikari iri na unyihu wa ciringi bilioni 778 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna na ũguo marĩ na ũhoti wa kũgaĩra thirikari cia kaunti o ciringi bilioni 380. We are talking to ourselves here to make a decision, but we are also talking to other stakeholders to understand the issue. And the stakeholders here is not just governors. The stakeholders is also people who have not been paid for months, for example, in our county governments. Stakeholders are Kenyans. Mwena wa bunge ya Senate ni mareganite na riendekithia riri makiuga ati no nginyagia county igairwo ciringi bilioni 400 makiuga ati ithenya ria ciringi bilioni 20 ni cigucokia thirikari cia county na thutha na njira nene. Once we agree on that, then we know the areas to touch and the things not to touch, and we will proceed, and we will be asking the experts themselves to bring us that data on the justification for the 380 in the finance bill, and therefore the projects that should collapse if we don't get it. We can give guidance on the subject matter with objectivity, and the reason why I say objectivity is there is no need of having this mediation meeting if we are not coming to mediate on the subject matter at hand. Abunge gukiri uguo ni moretie kanjo ya magavana kweheria cira uria mahandite igoti-ini wigi ugai wa kigina makiuga kugwa kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 mweri wa gatandatũ mwaka uyu ni gitumi kinene gia thirikari kwaga mbeca. Honorable members, let's not lie to ourselves. It basically means the allocation for revenue for our county governments is the figure in the budget. That's the carryovers. That is the truth. Honorable Dr. Chikati, please.
Legally, we have 30 days within which we need to agree or disagree. But if it does not happen within the 30 days, then this flops completely on Dora. So this amendment bill dies. Kaunti nyingĩ nĩ iracaĩkĩra aruti a wĩra na ikagomerwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa maumanĩte na ũkunderu wa kĩgĩna kaunti-inĩ. Rĩu kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩkĩũria maseneta kwaga kwĩgũtha gĩthũri na metĩkĩre kaunti ciamũkĩre kĩrĩa kĩrĩ ho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ekorete hairũ akĩendwo atarĩria gĩtũmi gĩa kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩngĩ ũgitĩri, Kanja nĩ ateteire maabitha a borithi akiuga tio manyitanaga mĩgwate, ĩndĩ kũrĩ andũ 57 arĩa mandĩkithĩtio kũũra angĩ ao kumana na kũnyitwo mĩgwate, na borithi nĩ maratabania ũthuthuria. Mwandĩki wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, munene wa borithi Douglas Kanja akĩũria ciũria nditũ cia gĩtũmi gĩa kuongerereka kwa andũ kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ rungu rwa wathani wake, gũgĩkũĩrwo ciĩko ici itabanagio nĩ maobitha a borithi. Why does it have to take this long? And like even that the guy, the serial killer, I'm sure it's now about what, 3 months or 4? Doesn't even worry you when IG? If indeed this individual was picked up by agents of government or criminal groups, then there must be a report, so that we must eliminate the link between criminals who are now working undercover, undermining security of the people of Kenya. Acoketie ciũria ici agĩtetera maobitha a borithi akiuga tio manyitaga mũingĩ mĩgwate ta ũrĩa kwĩrĩkanĩte, amu rĩrĩa mũndũ abĩtia wao ũkoragwo gũikia mũndũ ngono makĩbũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya watho mũthenya barigici. Ours is to arrest in broad daylight. Police don't kidnap anybody. No. We arrest and take to the court. If there is any report of kidnapping that is made to the police have a duty and a responsibility to investigate. Kũringana na Kanja, andũ 57 nĩo marakurbanio na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate, 22 marĩkĩtie kuoneka marĩ muoyo, 29 matiũĩyo kũrĩa marĩ, na 6 nĩ makuĩte, akiuga macira maya mothe ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. That body that was found was a human being, just like any other person. We also want to know what happened, the reason why that particular person was killed, tortured, body mutilated, thrown in a lake, a nearby lake. I want to believe that maybe a policeman has also been arrested, maybe because of abduction. The motives are varying. If I can start with the CIA, a year ago, this was purely robbery. Yes. This was purely robbery. What about Rita Mwini? Rita Mwini, this person lured him for several weeks. If the police can be able to investigate the criminal part of it, we are even going to get those who commit these crimes. No ona gũkĩrĩ ũguo, munene wa borithi marĩ na rũbonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ monekete kũmaĩrĩria barĩ gũtarĩria itũmi cia wongerereku wa ikuũ cia atumia bũrũri-inĩ, akiuga kũringana na riboti ciao athuri arĩa makuĩte nĩo aingĩ ona gũkĩra atumia. Most of the reported cases of femicide, which are basically either murder or homicide, we have our investigations have been successful up to the rate of about 92%. Because the records, because we have actually gotten a majority of those who have committed those
those heinous crimes. Mieri na kuma kwajie kwaniriro wongerereku wa ciiko cia andu kunyitwo migwate ruboge rwa borithi ni rwiyeberanite na ciiko ici rukiuga andu 57 aria morite kumana na ciiko cia kunyitwo migwate. Maobitha a borithi ni mareka uthuthuria baranginyo niguo kumenya gitumi gia ciiko ici kuthii na mbere na kubanika. Ngiribotera Inoro TV de county-ini ya Nairobi, njetago Mase Wadia wa Muriithi. Wega muno Mase Wadia wa Muriithi. Munini wa President Kithure Kindiki ni augete ati egukorwo ari muharini wa mbere gutigirira ati ni ateithiriria President William Ruto gukinyaniria itanya riake ria kunyitania bururi. Kindiki ariti akiruta ndumiriri yake ya mbere ta munini wa President kuri andikia mohoro augite we ni ehotorete kurutira bururi wothe wira na to itura riria we aumite. Kiruta ndumiriri yake ya mbere ta munini wa President kuri andikia mohoro nja wa ofisi yake ya Harambe Annex guku mucini wa Nairobi, Kithure Kindiki augete ati ni ehandite wega gituro-ini kiu. Privilege of serving our country. Kindiki akiuga mugaru na uria urari gituro-ini kiu ni ehotorete gukinyaniria urumwe wa bururi akirutithania wira na munene wake William Ruto na atongoria angi. I am humbled to be of service to this country as its deputy president and to formally take the reins to support and assist President William Ruto and the team he leads towards the realization of his vision to deliver the transformation of Kenya. Oho ni oritie a Kenya kunyitanira na thirikari niguo gukinyaniria kiroto gia bururi mugaciru, akiuga o mundu ena itemi riake. While it is true that formidable challenges confront us today, it is also true that we always find a way to surmount obstacles and protect our country and its people from the shocks of the modern world. Kithure Kindiki gukiri oguo ni agite gwitetera ni miario iria arakuruhanio nayo ya kuga magoti ni magirire gwikirira uritu makiria hari mitaratara ya gibururi iguru ria wendi wa muingi, akiuga araragia ta murutwo wa watho. We can have a hierarchy of national interests. The general public interest on everything else, and very basic and existential interest on which the survival of the nation rests. Kindiki uria utariirie mamwe ma maria aretira makiria itini-ini riake ta minister wa ugitiri augite ni gukorwo ari muharini wa mbere gutigirira thirikari ni yakinyaniria ciraniro ciayo na kunina mathina maria maragumira a Kenya ari hamwe na wagi wa mbeca kuri thirikari cia matura. And I believe the short-term issue around disbursements should be tackled in a more sustainable manner so that we don't just release what is outstanding, but we find mechanisms of ensuring that we don't have similar delays in the days ahead. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Ken Masharia. Wega muno Ken Masharia nĩ ndwa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkirie rohani tũgicokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo SHA uria minister rero atigire no akinya icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Tũkwamba gũkiria hanini tũracoka thĩinĩ wa kuraya. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Minister wa ugima wa mwĩrĩ Deborah Barasa ni oretio gutigirira ati ndumiriri nginyaniru ya mutaratara mweru wa SHA ni wakinya icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Barasa hongitwo mahuri-inĩ kamĩtĩ ya ugima wa mwĩrĩ bunge-inĩ kuria oretio ataririe haria thama ya mutaratara mweru wa marihi ma thibitarĩ ukinyĩte. Minister uyu akiuga ati gukinyiria riu a Kenya milioni 13,800 nio meyandikithitie rungu rwa mutaratara uyu na makiria ma a Kenya milioni 9 magathamirio kuma mutaratara-ini wa NHIF. Ona kuri oguo abunge matongorete muikarĩte wa kamĩtĩ ĩno Robert Pukose ni morĩtie kana ni maugĩte Kenya ingĩ ni marathinika magietha motungata ma thibitarĩ makĩhũthĩra SHIF kuona atĩ matiyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ĩno ni yarĩte maafisa a SHA mathie na mbere kana mandĩkithie a Kenya icigo-inĩ ciothe 290. November 2024, a total of 13,896,650 people have been registered, and out of this 1,000,000
69,266 dependents have been added as dependents of their principal. Na riboti yo egie uhoro cio wa ugima wa mwiri wa shani yo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri iria thinashara na karibu sana na njira yothe uratwamukira nayo makiria aria maratwamukira na kana maratwamukira kugera haria YouTube nigukorwo ngithi haria YouTube nigetha ngutambure na ni wega uge wi mwena uriku na raturira mwena uriku no nyambirire na icinge mundu gitwo Charles wa sabasaba geithika muno turai na ikule mwana Muranga muthenya wa ira geithika muno na ugethire Simon wa Shira wa Magunas no kanjira kule sabasaba mukiri sawa Budaka na Christopher Gitao nigukorwo ngithoma ndumiriri yaku Moses Ticha geithika Alex wa Rehoboth ni uradirikania ni uraruguria rwimbo rwaku muthenya wa Sunday kule Blue Springs Hotel na nituganyitania naye muthuri ugito Alex wa Rehoboth mundu gitwo Njoroge wa Gwenda Reverend geithika muno People's House of Worship kule Kagio tugakwira good morning team inoro rushine kimondo kia mere kule Kilifi rego ithio Trump no thayo mwiki wera supportaga mundu gwitwo Trump are bara supportaga Kamala Harris nao no ndona Kamala Harris ni aretekiria maumiriro mundu tugitere musician geithika muno kana andu makwiraga ongeza uzito wikuria kundu gwitwo gathanje kuria kundu gwitwo githongori ingethie haria YouTube ni ndoka riu YouTube ni getha jigwe na nyu kuria YouTube murauga atia na thengio muno niwe uretikira kana ni twacokeria na riu ngikirora nginya bica icio ira uramukira ni bica njega ngwambirira ya mundu ugwitwo Sanixon Buru wa Ndugire araturira kuma kurita Kidaruma mundu ugwitwo Peter Mumbi wa Gitau kuma Nyambari Kiambu Masinya Bra wa Ndegwa urajira wi kundu arajira karibuni mundu ugwitwo Peter Kamau wi kuria kundu gitagwo Doha Bonfas Kamau wi Bahrain mundu ugwitwo Jane Murani urajira wi Kabonge Kirinyaga Samali swari mamarito mamwe ni marito muno no urajira to Samuel Foro kuma kurita Kasarani Esther Wajiko geithia Kamauna ni waiga ni gia kou na tugena muthenya mwega na gwe utagwo shiko kuma kurita Kaganda na Kaganda nikuo Kaganda ni kuria Mugoiri kou nikuo ndirerirwo twaimire ithue nie kuria nigetha tuthi kuria Kiambu nitumite mwena ucio wa Kaganda koguo andu Kaganda geithika ndiri ukagucera Josephat Wajiko geithika muno Joseph Wajiko wi muruto wa university kuria Muranga na urajira ati we ni uraigua thina muno niro na githomo nikigite no marito maingi muno na niraikia ihoya ku mundu ngota guteithiriria nginya uthome tugakwira Ngai aguteithie na mundu ngigua no otego guteithiriria Josephat Wajiko no aguteithie ndukaigue wina thina guthoma ni uguthoma tuguthoma kuritikiriaga na mbugi ona kuria no gwati Naomi Mwangi geithika muno wi kuria Narok raja tukuithie muthuri waku gwitwo Joel Gioko na mundu gwitwo Keith Shehemi urajira tugaithiria andu othe a kuria Tumaini County 018 koguo Tumaini ni kuria county ni ya Nyandarua mundu gwitwo Simon Nguro geithika muno urajira geithire Kiki Wapu na mundu gwitwo Zipapa geithika muno wi Dar es Salaam mundu ngi nake arajira etagwo Dickson Githinji ucio kuma kurutagwo Ruiru mundu urajira etagwo Athicabs asanteni sana kwa kurudisha mitambo ndakorea kundu gwitagwo Cow Country darora kanyamu gaka ka gafedera gaka ndi gakuma bururi wa Canada etagwo Cow Country haya okay haya mundu gwitwo Anwai Haro wi kuria New Jersey na mundu ugwitwo Cyrus Mwangi na Mary maraturira kumura gwitwo Hagerstown kuria Maryland USA geithika inyothera mwe mabururi ma nanja na itanacokeria Kamau Mwaro reke nyambe heane ndumiriri ya macakaya ni ya mundu ugwitwo atia ni ya kuheana macakaya kwi Bishop kana family ya Bishop David Kamau wa Archdiocese of Nairobi adegini moy Bishop Kamau ni atigitwo ni mamu wao ugwitwo Esther Jerry Ng'ang'a one nyina kana maito muciari wa Bishop David Kamau wa kanitha wa Catholic ndara moy auxiliary Bishop ugwitwo David Kamau ni atigitwo ni mami wao Esther Jerry Ng'ang'a uria magakorwo makihurukia muthenya wa Jumatatu na nikora korona mitha o muthenya kuria kanitha-ini wa Holy Family Church kuria Kifafu na thaa kenda kuria kanitha-ini wa Ikino kwina mitha ya kuririkana na nituga ni mitha ni undu wa kucakaya mami wa David Bishop David Kamau wa Archdiocese of Nairobi. Bole sana kuri family ya Bishop na Cristiano the kanitha wa Gatore kile gutigwo ni nyina wa auxiliary Bishop rigini mamuwe ugwitwo Bishop David Kamau. Oi kiharo ni giaku na ndero ngi muno ni andu ingi muno kugerera mutambo witu wa YouTube we are back bigger and better by the way no ngirona ndumiriri icio ni njega muno na ndaigwa karibuni sana uri othe mukwenda gutira twire ni twathondeka mitambo wega riu guthoma ndumiriri imwe tu ya macakaya ya kuhe pole muthuri ugwitwo Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies ni atigetwo ni mamu wao mami wa Charles Gakuo na mumuonaga ni okaga guku uria ukaga
gututhomithia horo wa kothi cia moko no gendi mamuo ne arahurukire muthenya wa ira ogwitwo Teresia Wanja wa Gakuo Teresia Wanja wa Gakuo maito wa Charles Gakuo wa Travel Related Study Center ne arahurukire muthenya wa ira ndimwire pole sana sana murata wakwa Charles pole sana Charles pole sana ni gutigwo ni mam Teresia Wanja wa Gakuo ahuruke uhoro niguo reke tũtabatikirie Kamau nigetha cokereria na ngathĩti nĩ njĩra ingĩ metereire ngathĩti na o harĩa hothe na njĩra ĩrĩa ũratambũkĩra karibu sana ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Good morning. Nitwacokereria mwiroreri wa Inoro TV. Karibu sana. Ni gakinya kaida ga Kũmuramura magathĩti na tukambia na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation iratwira ati president ni akorete muswada bunge kana thirikari itorete muswada bunge nigetha president etikirio gukombaga mbeca nyingi itegutwarana na utonga wa bururi. Arahanire mundu wa neo sheki niguo Daily Nation iratwira abunge maranire president sheki etare nyandike mbeca ni cigana isa ineto tu haha thi andikira ni mbia cigana ekwenda kuoya tha ici Njoroge tuete roni rwa ciringi tiririoni 11 kiu neta gicunjia kia 70 harĩ igana kio tonga uria tuciarithagia Kenya riu president ni mwitekiria tugithie page 4 oe mbeca akombe uria wothe angienda ati akombe uria wothe angika atia angienda kuri mwaka wa 2023 ni mwaka muthiru bunge ni yaugire ati thire uria tubatie gukorwo naguo ndukanakire 55% ya GDP kwa hinda rĩrĩ umenya nĩ ikĩrĩte gakinya 70 na ona heo kana ũndũ ũcio wahĩtũka kũrĩa bunge egwĩtĩkĩrio kuoyaga rũni ũrĩa wothe kwenda gũtekũringana na ũtonga witũ wa bũrũri nĩguo GDP. Ũguo president rĩu nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ ambunge arĩa mwĩroreri wathurire wokĩria rũcinĩ tene kwĩheo ta ũmũthĩ ũgĩthiĩ ũkĩmathura rĩu nĩ maramwĩtĩkĩrĩrie oe mathirĩ kũrĩa guothe angĩenda na thirĩ ũrĩa wothe angĩenda no akombe ũrĩa wothe ekwenda. President rĩu nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ ambunge arĩa twathurire na hau nĩ ndoima tũthiĩ page 2 no gakapata tsarĩrie tuge atirĩrĩ umenya rĩu twanjie gũkomba rĩ umenya hema thirĩ marĩa metagwo concessional na commercial angĩheo rũtha rwa gũkomba concessional icio nĩ ikoragwo ciĩ na raithi kana nĩ marũni makoragwo na raithi no thĩna ona ndũkoragwo wĩ gũkuoya rũni tũroya rũni rũrũ mbeca ici ciĩke atĩa tondũ iko tũroya rũni na rũtirathi development tũkĩũrĩha nĩ tũkaigua ruo. Ambunge matinaheana kĩũria kĩu matinoria kĩũria kĩu kana kũheana macokio no mareria president atirĩrĩ nithiĩ nĩ twekĩra signature itũ harĩa thĩ kesha kĩno ndĩrĩ na amount ũthi wandĩke nĩ mbeca cigana ũkwenda gũkomba. Njoroge tũthiĩ page 2 no ririkane nĩ mũswada twarĩtwo mbunge nĩ ndũ mũhĩtũkie. Haya page 2 turerwo atirĩrĩ ĩno mũkwandĩki ndangĩgũbuta ũguo atakwĩrĩte agũbuta nĩkĩ angĩkũbuta na ndakũhe gĩtũmi ũthiĩ igoti-inĩ nĩ agakũrĩha. Ta rĩu Mercy angiuga ndũkaroka haha Monday tondũ ena hinya ũcio auge Njoroge wa gĩthĩnji ndũgũka rũcinĩ rĩngĩ na ndanakwĩra gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ũmũthitange no akũrĩhe mbeca imwe nyingĩ mũno mamilioni ma mbeca nĩ thutha itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ jaji Agnes Nzei wa kũrĩa Mombasa thutha wa rĩrĩ wa mũndũ warutaga wĩra ũretwo Benson Kagai wandĩkĩtwo nĩ Kenga Equatorial Hotels Limited kũrĩa Mombasa yoĩkaine ta Mombasa Continental Resort agĩbutwo wĩra na nderwo gĩtũmi ndanatarĩrio abutwo nĩkĩ no nĩ abutwo wĩra. Riu jambe rathire igoti-inĩ jaji arauga mũndũ ũcio arĩho ciringi 1,000,000 na 200,000 irĩ ta mũcara wa mĩeri 5 nĩ ũndũ wa unfair termination of employment. Ndũngĩbuta mũndũ wĩra o ũguo ndũngĩũkĩra rũcinĩ wĩra mũndũ rĩu ndũgũka rũcinĩ ndũgũka matemo ndũgũka hwainĩ yani ati ũbutanie mũndũ o ũguo nĩ ũheana gĩtũmi na gĩtũmi kĩu ũkĩheane tondũ angĩkinya igoti-inĩ mbere aige nĩ ũramũbutire atarĩ gĩtũmi ona woka na gĩtũmi gĩtikaiguo. No tũrĩ hau page 2 rĩ he mũndũ ũrutaga wĩra Nairobi rĩ arutaga arĩhagwo mũcara wa ciringi 85 na nĩ co-director wa kĩrabu kĩngumo mũno gĩtagwo 1824 gĩkoragwo harĩa Lang'ata Road etagwo Wilson na Hashoni Kanane na Kanane nĩ arekorete thiota-inĩ thutha wa rũhonge rwa kũhũra na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kuga athuthurio tondũ ũtonga wake ndũratwarana na mũcara wake. Mũcara wake nĩ ciringi 85 gross
mushara gross ni utari murute kindu utari tete igoti aino anego ngiri 85 no eno tonga wa shiringi milioni 600 ma 43 na ici ni tariri ni ngari migunda mbeca iria nacio cash na iria cie bengi na goratikania ria apartment goko Nairobi ya ciringi milioni 3,500 nyumba ikoragwo Busia ya milioni 11 na mugunda ukoragwo Naivasha wa milioni 3,500 jaji arogiri atiriri athikiriria ri ndanona ungumania hau maramuthuthuria maraiga meka uthuthuria wao mundu uyu gwitwo Kanani gutire mbeca cia muingi o ungumanetie ni utonga wake hotete kuramata ni tubeca tutu nini araheo ngiri 85 kana nyingi kuringana na mundu ekurora atia ahotete gwitagate guciarithania aya agiciciarithania jaji araugire atiriri thome na githungu a keen public officer mundu wina kinyi mundu urutaga wira gwa thirikari wega who invests his money will have more assets than an executive who spends his otherwise humongous salary on leisure and sin. Mundu nakora kiheo kamushara kanini no akaigithie wega na akaonjorithie wega akire mundu hego kimushara kinene no agaciananga na maundu leisure ni ikeno na sherehe one sherehe gwikenia ugaitanga mbeca nyingi ukathura mbeca nyingi na maundu mataraguteithia hindi yo ri uri ungioire tubeca tuu tunini athie kakaundu aciciarithia ni muthuri uyu no athie thitange EACC ni undu wa kwenda kumuthukiria ritwa na ariho mbeca ingi nyingi muno anga uria mbeca uragia no gucithiaga ikingihaga page 3 twatwarwo kuri America Kamala Harris ni mukumuna ha bicha-ini Kamala Harris ni aretikirie ni arahotirwo ni Donald Trump thini wa githurano kia kuria bururi-ini wa America na araiga ati ni ona twahotwo utigwe turaruagira utigwe turekagira campaign utigwe tungirendire no tondu aikia akura ni metikira na maikia kura oguo ri ni tugwitikira no tuguthi na mbere na kurwa kihoto gitu kia Twitter Democrats na njitikirio tondu maitho marumeti mairanga njugi ati Kamala Harris ni muthaka haguthakara ni biu ni mutumia muthaka kiruga mwena kio no thio na maitho na magego ni ahetwo mathaka ege muona nie takama ni muthaka yes na niwe bicha-ini page 3 ni muramuona ni aretikeria ni acindwo na ni arera rumiriria mutigakue ngoro muthie na mbere na kurwa na ti kurwa passe fighting on don't give up tigai mwiyumiei mutigakue ngoro na mweterere muthenya no rika atia na araragiria andu maraitaga maithori no araragiria andu kuria kundu gitagwo riri Black College in Washington kuria Howard University historically it's a black university college in Washington akimera ni etikira ri maithori maraitikaga no na maithori na maitikaga ohete go force ni wendo ure marari naguo nake na mwihoko ure marari naguo ati ni egushinda no ni akaira etikira kuhotwo araigira atiriri while warning of a potential dark time ati kwaya gutuka meri kwata kugia gitu in fact ona andu maretigira riri Trump maundu maria gwika ri ta megucokia America na thutha muno he mundu ugaga Trump uri oikaine ri ati ni mundu ungiukira rucini auge kiundu na tondu na majority bunge-ini ri ahota gukira eke kiundu na acenjie watho rimwe gutari mundu ura ugwetereire rugama page 6 wa githenji ni hodi na mucirithania munene kana munene wa igoti etagwo Martha Koome ni areteteire magoti make thutha wa president kumokirira na kuga ati ni marakiruka mihaka the president yerega gucamania na andu a igoti magikongwira miaka 12 ya igoti riria Supreme makiria thurungua kabiti gatiba no njeru na president yakimera atiriri inyue rekei honge ici ngeirwe kiuteti inyue muke guteithurana no tigai kuingiria guoko kwanyu hindi riria mararua riu arauga matingiritie guoko kwao mucirithania munene arera president macio ni maundu baseless matire na ni maundu matari na njira ndigwa mundu akwira kindu ni baseless kama una gikuo kiega ri ni kuga maundu matire na njira uguo president gakwira magoti maundu matari na njira George araruta wira uria wi wake ndaingireire wira wene na ekungania muno mucirithania Martha Koome arauga maica-ini make mothe ndari amukira ihaki on a personal level the chief justice said she has never received a bribe to interfere with any matter before the court. Naraiga koja nginya tarwe jaji munene gutiri hindi ari heo kanyama tinigetha acenjie itua riria angiatua. One. Ndari oya na dakoya na ndagetekira. And I will not allow it. Yes. Tuena jaji mucirithania munene mwega muno. Uyu ndari ona
on ndangĩoya mbeca cia maki atĩ nĩgetha ogomie kĩhoto. Na araiga mũndũ rokageria kũmũtwarĩra kanyamũ atĩ nĩgetha acenjie itua rĩake rĩa itua rĩa igoti, mũndũ ũcio nĩ akamũneana mũingĩ-inĩ. Nĩ akamwanĩrĩra. Nĩ akamwanĩrĩra, na tũrarĩkanĩire gũtirĩ ndĩthĩire mũmĩoni. Ta mũmĩanĩrĩri. Ũyũ ndũkamũtwarĩre kĩndũ, ona ndũkamũhũre thimũ kana kũmwandĩkĩra message ũmwĩre atĩ ndeo cirio mũnene acha. Atĩ nĩ ndanyitwo, nĩ ndagũtha ngari ene. Abuataga kĩhoto na kĩndũ gĩtagwo ma o ta mũgĩkũyũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mana kĩhoto. Thengio mũno Jaji Martha Koome. Tũgĩthiĩ page 7, thutha wa Donald Trump kũhotana rĩ, Akenya nĩ marathire kũrĩa mitandao-inĩ maraiga atĩrĩrĩ, no mende tabatia ambassador kana barothi wa Kenya wa America gũkũ Kenya ũgĩtwo Meg Whitman ona akĩacokio kwao. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, wa mbere ũcio nĩ wĩra wa president kuga no ekwamũra no gũcoka no gũtũmwo kũ ti inyuĩ mũingĩ ngai kagũtũcinũra ti nĩ kĩrĩa kĩratũmokĩrĩrwo kũratikaga arokĩrĩrwo atĩ tondũ nĩanyitaga mbaru thirikari ĩno na njĩra nene mũno ya Kenya Kwanza na to kũmenyita mbaru nginya ndamĩũragia yeka ũru one nĩonekaga ta endete thirikari ĩno mũno maũndũ make ona hĩndĩ macongoiranire na Raila Odinga wa ODM na Raila akĩmwĩra keep your mouth shut akĩmwĩra nĩ ũraria mũno ngena irakinyĩte hakũhiũkĩrwo rĩu araugire atĩrĩrĩ o ta mabarothi arĩa angĩ othe ya America rĩ president wa America nĩ waugaga mũndũ agũthiĩ kũ koguo we ndarĩ na hinya ona we wĩ social media ndũrĩ na hinya wa kwĩra Meg Whitman kũrĩa gũthiĩ ona ndũrĩ na hinya wa kwĩra president mũthuri wa America Donald Trump kũrĩa gũtwara Meg Whitman na araiga atĩrĩrĩ kũratika ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na America no ũgũthiĩ na mbere o ũrĩa ũrĩkorwo ho na nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 60 ya ũnyitanĩri ũyũ hau kĩanda nĩ kĩama kĩa ODM kũratuĩka Raila Odinga mũtongoria wa ODM ararĩ na mũcemanio ũtukũ muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ Tuesday ngĩthoma mohoro ma Inoro thaa 3 Raila arĩ mũcemanio na andũ ake ũtukũ ũcio na andũ ake nĩ arĩa amwe arĩa nao arĩ nao nĩ arĩa aneanire marĩtwa mao nĩgetha maĩkĩrwo ndundu-inĩ ya maminista nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na tũraria ũhoro wa minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa cooperatives kana thothaiti ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya Hassan Joho ũrĩa nĩ wa kũrĩa maũndũ megiĩ ũhoro wa wenji wa mahiga ma goro Johnny Badi wa kĩgĩna na mũndũ ũgwĩtwo Pio Ndai ũrĩa ũkoragwo wa mahinya marĩa tũhũthagĩra nĩmo energy gũtirĩ mũndũ ũgĩte Raila nĩ arekire ũru kana ararĩ na ũkabira agĩcemania na andũ ake na tiga ũguo ona macemania kũrĩa angĩ marĩ oho tũtekũgwetete ta Edwin Sifuna ũrĩa nĩwe secretary general wa kĩama kĩa ODM chairperson wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Gladys Wanga treasurer etagwo Timothy Bosire na executive director wĩtagwo Oduor Ongwen na maabitha angĩ a kĩama kĩa ODM na gũtirĩ ũndũ werirwo na gũtirĩ ũndũ waimire atĩ nĩ macemania na nĩ kamwene gũtirĩ acha cio ndigo no kũraituĩka atĩrĩrĩ Kamau ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ gũkorwo akĩrugũria kĩoneki gĩake gĩa kwenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa AUC kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia gĩkana Raila Odinga nĩ ũmwe wa Africa tumete Africans arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ kĩa AUC na kĩrĩa kĩrĩ na ũcindani mũnene mũno gũkĩra ũrĩa andũ meciragia na hau kabere nĩ atengeretio mũno nĩ njamba ĩno ya kuma ha bũrũri ũyũ tũriganĩtie ha rũgongo harĩa rũgongo ĩtagwo ta Eritrea njamba ĩno ĩramũtengeria mũno na nĩ tũgũgĩeterera andũ a Kenya nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro na njĩra nene mũno by the horo nĩ ũhutĩtie a Kenya na njĩra nene mũno makĩria nginya andũ a Mount Kenya no ririkane hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Amina Mohamed arũgamĩte gĩturwa gĩkĩ rĩ ona Kenya ingĩ Kenya ingĩ marũmĩrĩire ndeto ĩyo no rĩu ĩno ĩrũmĩrĩirwo maitho nĩ maikie a Kenya mone kana Raila Odinga nĩekũiyũkia gĩturwa kĩrĩkũ no na macemania ũtukũ kũratika atĩrĩrĩ sources say it was an informal consultative meeting ti mũcemanio atĩ wa ũikarĩte thĩ ũrĩa wĩragwo atĩ nĩ kũmũta ndamũta mũcemanio nĩ kwĩrana twĩrana atĩrĩrĩ mũcemanio oro ũguo hatarĩ atĩ informal no kĩũria nĩ rĩrĩ gĩtingĩrĩ eyebrows andũ matingĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩacirĩrwo nyũmba ĩno ya ODM nĩkĩ gĩatũma macemanio ũtukũ nĩkĩ gĩkĩ maracirĩra Kamau na ririkana kwĩna maũndũ matatũ meho gĩtĩ kĩa AUC nĩtũraigire kwĩna gĩtĩ kĩa CSY Interior nĩũraigire gĩtĩ kĩa CSY Interior nĩũraririkana na nacokire ũraigua ningĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ thirikari kana Raila Odinga ahĩtie AUC rĩ angĩcoka atĩa Njoroge Njoroge wa Gĩthĩnji yes Raila Odinga rĩ githĩ ndarũgamĩte gĩturwa gĩa president yes na akĩhotwo gĩtikũhotwo ahotire kũhotwo
ahotwo ri githĩ ndagĩbatiĩ gũikara mũng'ethanĩro kana kwabatiĩ gũthiĩ atĩa? Haya, thikĩrĩria. President William Ruto, who is currently with Mr. Odinga in Ethiopia, is said to be mulling over reshuffling his government, not only to take care of the new partners from ODM, but also to ensure that those who remain after Mr. Gashagua's ouster have no questionable loyalty to him. Tamagina hau. Ndira kuthikiriria ati thaa ici turaria nawe William Ruto president na Raila Odinga mekuria Ethiopia. Na kuratika mulling ni kuga atiriri ni ndireciria kana ni ngwika reshuffle ya thirikari yakwa nigetha andu aria ngurutania nao wira makoro mena kindu itagwo unquestionable loyalty. Kaundu kaundu ka mbere. Kaundu kangi, such civil servants Kamau face a bleak future, with indications that the Public Service Commission will soon advertise for PS jobs amid reports of a mini cabinet reshuffle. Kama tatariria mundu ratuthikiria ndakaigende tuci daima nacio. Tutariria riwe tondu riri ndahota gutuika emotional. Haya, kuratuika atiriri andu marutaga wira gwa thirikari ni kwahota kwanirirwo kwahota with indications that Public Service Commission kana rogerwa kwandika aruti wira a thirikari ni Public Service Commission ni kwanirira mieke thiini wa mawira ma PSs kana ni metagwo principal secretary jobs na ningi no kwina kama hu ati ona cabinet na kana dunyo ama minister ni gwikwo mini cabinet reshuffle. Jeroge tathikiriria kaundu kangi. Okay. Haya, the broad based government na ameona hii thirikari nyandanduku means that Mr. Odinga and his troops will have to be accommodated, with reports that he may have been promised an additional cabinet post and at least 10 PS slots. Fata wa guthurana warike. Raila Odinga ni mwirire iturwa 10 cia ma PS. Haya, take goli. As part of the deal to support the government both inside and outside Parliament. Kagori Julia. Na jetekerio ta mundu. Fata wa guthurana wakiri uriko. Kaba mbasi magaikarite thi mari eri itoneo makiri magicindanaga muno. Makiguithanie magane thirikari tutige gutembia na IBC. Tutige githurano. Ucio no ndo wa mbere. Wa keri. Njoroge ni ndaigua kwerwa ati kuna andu megukũingatwo. Ni andu wa maraingatwo. Ni mwene amaraingatwo. Ni mureciria. There is almost a consensus that without Mr. Odinga's support, Mr. President Ruto would not have dared to go for Mr. Gachagua. Oguo Rigathi wa Gachagua ri, my brother Rigathi wa Gachagua ri, aigatwo ni undu wao wa Raila Odinga. Tondu kuratuika atiriri koro President William Ruto ndarari na support ya Raila Odinga ndangirahotire kuingata ona ndai na uhoti. Oguo Raila okire gwika atia thini wa thirikari. Not only did Odinga's camp provide the numbers in Parliament, but he also offered a political buffer to deal with any backlash the impeachment might bring. Nanyita duko igeta Gachagua ri kuria Raila nyitagwo baru kana andu a Raila ri matirona ari uru. Nanyita koguo Ruto ena ha kugwira handu soft ona maigatete Gachagua. Njoroge wa githiji Njoroge yes oi haha waigua ati hena andu mekũingatwo ri yes ma PS ni mekweherio ri na niguo gwikwo reshuffle ri nigetha andu Raila maingire thirikari-ini ri ni mureyuria ni aya mekũkorwo makĩingatwo. Njoroge tugithie githurano ri tondu ndirarikana mukithurana na mukiina tugokira tene ri na mukineana kura nyingi muno na cikiumba thirikari ino ri andu anyu ni kuremwo maremirwo ni wira nigetha aya marehwo thini wa thirikari maume mung'ethaniro moke thirikari ni kana niki oguo thirikari ino ina munjuga ino mundu ramiunjuga gatheti atariria wega biu ati hena andu ni metikanitie ati there is a general consensus ati gutire undu ungiahotire
thirikari ya Kenya Kwanza kuigata Gachagua itari na support ya Raila Odinga. Uguo Gachagua Rigathi wa Gachagua mweshimwa Rigathi wa Gachagua aigatwo nigetha Raila ingire na to kuingira ni kurarorwa Gachagua na mahetia taketa thomere mwiro political taketa thomere the last paragraph ya gatheti ya rugano rũrĩa raiga not only iyo hau ni tugukinyitia hau hariri ati rukura tikatiriri mucemanio wa tukuri kuratika atiriri. And now there is talk that the deal is meant to cover Dr. Ruto beyond 2027 elections when he is expected to run for a second and final term. Maundu ma mothe areka we nundu wa 2027. Uguo Njoroge wa Githinji ri Njoroge. Nguthikiriithie muno Kamau. Gachagua ndarai na mahetia araingatagwo nigetha Raila ingire thirikari-ini. Wa githuranaguo niki? na nigora kuhoya muhera ndaiga reitirie handu ha Djibouti. Poleni sana ni Djibouti ni Djibouti ndikire gatuma hitanie marito mumeri. Thank you. Ni ati ni gwikwo rishafo na mawira ma PS ni mekwanirirwo. Na tuona ni andu 10 at least 10 PS slots ODM mwana wa ODM. Ni mwene acio megukoma makieherio. Nyumba itu. Mutirorehe kabere. Atiriri Raila Odinga hindi ya Moi ni aingirire na akiruta wira na Moi niguo hindi ya Kibaki Raila Odinga na haragania hindi ya Kibaki ona kuo no aingirire na atigire katia haya hindi ya Uhuru atigire katia haya runigi hindi ya Ruto no ona ndatithiete ona ni aikare kumaingire kana kuge na thirikari nyandandu kuri tonji diko na aftermath. Okay, ni reta mu Kenya ri na ndikero ati tondu Gachagua ni murata ri ni aukaga ngogo kiria ri ni ndiraigua ndina karuo Njoroge haha kuona ati Rigathi wa Gachagua rutire wira munene muno makiingira na riu ne twamenya gitumi kia Rigathi wa Gachagua ingatwo nigetha Raila na ndoke meke atia matonyi oho kiuria ni riri mundu wathurie Ruto na Raila hena utiganu hatire riu no tiganu kogo mundu agiwa ati ni ndathurie Ruto kana ni ndathurie Raila ndari riu acio ni amwe. They are political cousins. Yeah. Ni macoka nuo. Na ni mwaigua ati hena andu mekuingatwo thirikari-ini. Ni ya. Koguo mucemanio wa tukuri urari wa kwariria maundu mangi megia ndagwa maundu matatu. Mieke yo ya wa mbere uhoro cio wa kwariria uhoro wa AU, uhoro wa Gladys Wanga na homecoming, uhoro wa giturwa kia CS wa interior na andu aria mekuingatwo nigetha ODM ingire. Ta ODM yathuritwo ni muingi. Na tweroto tareke mwiro ri tuguthomerera. Ona Trump araugire atiriri abe tiga nini Trump irari tugithoma gatheti araugire atia. Ni kwina andu ekweheria federal government ekire andu ake politically correct. Koguo ti mahitio gikira andu aku. Riu ri president ri araigata kiuria ni riri kiuria kingi Trump re ekurehe andu ake. Yes. No ni akiiga andu Kamala Harris hau. Ndangimaiga hau. Guko gwitu ri uraigata aria maguthurire ukarehe aria mataguthurire. Aria makuire nawe. Haya thikiriria igwe tiga oguo as part of the deal to support the government both inside and outside the parliament. The same is expected to cascade down to the level of heads of parastatals and even ambassadorial positions. Igua karia maraigatwo nigetha uyu aingire kai mwathuranaga niki andu aya Njoroge twathuranaga niki riu ri no igwa marare gubanga uria andu mekuingatwo nigetha ao mone mweke aya maraigatwo nia riu kiuria taru kuria Kenya menda kuona maundu na njira iria mangenda kuona nayo etiguo ni ndirarugama na ihoto na facts ni ndirarugama na thirikari kana na na tugukira nginya emotions icio the ni ndigikira emotions na ndigukwira uria urenda kuigua ndirakwira atiri me I'm here as a de haha nigetha ndigirire uhoro uria wi amano wakinyira mu Kenya ati thirikari irarehe Raila Odinga nigetha Raila Odinga ahote gu support thirikari igika uria arienda thirikari irenda gwika no nigetha ame support uguo ri hena kindu aranengerwo na kiria aranengerwo ri ni gigutunywo mundu ungi nigetha ke atia yes ni andu angi mekuingatwo kiuria gekwa Njoroge ni riri ona ukijira gugu ajira ni atia aya maraingatwo nia aya mareherio thini wa thirikari nigetha araira maingire ri nia meho andu ni maramona no uyu raigatirwa Raila ingira thirikari-ini wa mbere kuinuka ni deputy president Rigathi Gachagua no rari wa mbere kuinuka tugacoka tukaigua ati andu othe Rigathi ni megwika atia mutikie maitho haraihu mutione kuraihu ni aya marari kwariririo tuko
maingatwo kuma thirikari nigetha araira maingire PS ya 10 nĩa mabasi daya nĩa ni andu ari kwaya mararagĩrĩrio ũtukũ Njoroge taruko nĩ Gachagua na mũcemanio ta ũyũ kũngĩatuĩka nĩ ũkabira nĩ kamwene kũngĩatuĩka Gachagua rĩ aratetera tu o harĩa arĩ aya kai maratetera ha shuari twarie ma tuonge ukweli aya au maratetera ki haya tuthie page 10 watu ikire ngwaci ya Mũgĩkũyũ no ihoragia mwaki tuthie page 10 kana hena page iti hedo wihoi tuthie 10 tuthie page 10 ni gukoretwo na ciĩko cia andu kunyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ that's a fact no munene wa borithi athie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ rĩ araigire thirikari ndĩnyitanaga mĩgwate nĩ kũnyita ĩnyitaga andũ nĩ arrests ndeto icio twaheo nĩ Douglas Kajai nĩ tigwa munene wa thigari tieno police officers not involved borithi matinyitĩte mũndũ mĩgwate na mwĩtĩkio guo munene wa borithi no araiga atĩ gũtirĩ andũ manyitagwo mĩgwate ya gũtirĩ no arare na araigire atĩ nĩ kũ-insist nginya nĩ ara-insistire haya arafu rĩ hena mũndũ ũranyitirwo kũrĩa Isiri mũndũ ũyũ Njoroge rĩ aretwo Muhammad rĩ ndangĩaria Gĩthweri ndangĩaria Gĩthũngũ nena gĩbandĩ gĩa Kenya ũngĩmũria habari yako ndangĩgũcokeria ũngĩmũria how are you ũngĩmũra wĩ mwega gũtirĩ Mũkenya ũtoĩ kwaria Gĩthũngũ kana Gĩthweri gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona kagua kamwe ona ũngĩmũria habari yako ni musuri igutio toy kana German eno ndo agicokia uyu ndoĩ Gĩthũngũ ndoĩ Gĩthweri ndoĩ kiugo na kimwe na gĩbandĩ gĩa bũrũri ena national identity areto Hashimu Dagane Muhammad ena gĩbandĩ gĩa Kenya na ndangĩaria Gĩkũyũ Gĩthweri kana Gĩthũngũ ndoĩ ndari rugo ya gũkũ ndoĩ nena gĩbandĩ gitu arutire gĩbandĩ Kĩũria kĩega woria rĩu ũthuthuria nĩ ũrekwo how Isili killer got Kenyan ID card mũragani wa Isili mũndũ ũroragire andũ atatũ Isili killer ena gĩbandĩ gĩa Kenya na ndangĩaria Gĩthũngũ ndangĩaria Gĩthweri no ena gĩbandĩ gitu kana tiguo harerwo ha tiguo kaniĩ ngĩkararĩtie ũradora ta kũngararia ona nĩ togũkĩmaka ũngĩruta kũ kĩbandĩ na ndũrĩ anyway arekwĩrwo kũraga andũ atatũ arekwĩrwo nĩwe woragire Dahabo Daud Said na akĩũraga mwarĩ ũcio nĩ mũtumia akĩũraga mwana wa mũirĩtu wa mũtumia ũcio ũretwo Musaiba Abdi Muhammad wa mĩaka 12 agĩcoka akĩũraga mũngĩ wetaga mũtumia ũcio anti Amina Abdirashid Dahir na ndarĩ gĩbandĩ gĩake ena gĩbandĩ gitu na ndarĩ rũthiomi rutwoĩ ũngĩmũria how are you ndarĩ ũndũ angĩcokia ũngĩmũria habari yako ndarĩ ũndũ ũngĩmũria wĩ mwega kũratuĩka atĩrĩrĩ ena atumia ana na nĩ oragĩte ũmwe na maikĩtie nĩ agũkũ aikĩtie atumia ana nena gĩbandĩ gitu na ti wa gũkũ mũndũ ũcio ahetwo by the ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere thirikari nĩ yagĩrĩire kwamba ku-explain kũrĩ Mũkenya no ũrĩa ũngĩ-explain to a 2-year-old boy ũrĩa mũndũ angĩhota kũheo kĩbandĩ mũndũ aheo kĩbandĩ ekatia Kamau wagĩrĩirwo ũheo kĩbandĩ angĩkorwo ciarĩirwo gũkũ number 2 ũngĩgĩtuĩka mũraiya ũyũ ũgĩciarwo na mbũri ũgĩtuĩka mũraiya wa gũkũ ũyũ araumire Somalia araumire kwa Somalia aroka araheo kĩbandĩ gũkũ aracoka aratũragĩra andũ aitũ Berethi anetwo kĩbandĩ ihenya ena kĩbandĩ gĩa Kenya Isili killer got Kenyan ID how the government has a lot of explanations to do and to say ni wega for the first time nĩndaigua kĩũria thirikari kĩũria tuthi page 24 ni ndũgamaga na kĩhoto ndũgamaga na thirikari kana mũng'ethanĩro and I will still insist no matetagĩra mũno andũ aya tuthi page 23 Njoroge wa Gĩthĩnji haya ũcio nĩ woni waku Isili killer ena kĩbandĩ gĩa Kenya page 23 my brother Njoroge wa Gĩthĩnji from Ikino Kiambu County andũ arĩa marutaga wĩra na thirikari cia county nĩ marakaya kumbe manĩkĩ omwe matahotaga kũrĩha mathirĩ menamo
ene thirikari kaukirire ni ngũthikĩrĩirie mũno thirikari cia county itire cirarĩ handũ mĩcara tarĩu kũrĩa Laikipia andũ a Laikipia matirĩhĩtwo mũcara wa mweri wa kenda andũ a kũrĩa Laikipia na mũcara wa mweri wa 10 An employee at Nyahururu Hospital said some colleagues have not been paid for 3 to 6 months. Hena andũ matarĩtwo mĩcara nginya mĩeri 6 tu mweri wa 11 he mũndũ mũcara wa mũico arĩhirwo mweri wa 5. Thirikari kai county ici ciaritohire Kenya njũrie kĩũria wa gĩthĩnji ndĩraruta wĩra county nĩ ndĩrongania mbeca kũu cia parking na gwakwa gũtirĩ gĩa kũrĩa. How do you expect how do county and national government officials expect these workers to meet their children's needs? Kihoto kirauga atiriri na ma irauga atiriri aiko we ni wetwo wira wa kungania mbeca ni thirikari warikia kungania mbeca icio gwikinya thaa 11 ugatwara mbeca icio gwi thirikari tondu ti ciaku. Riu imagine atiriri ndie na gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ithe kugutigũngerera nginya ungumania ithe ona tikuhe mundu kihe mukuhe mundu kanya ona gakwera mbeca icio mũhuko kawe atarari. Riu ungioya mbeca icio ikie mũhuko ni ukandirwo nawe kiwatho mbeca icio woyaga thoko mbeca icio ugatithagia parking ya ngari ti ciaku ni cia thirikari. I agree. Yes. Wagirwo woe akowatho ni 10,000 warikia kungania ndwagirwo kuririkana ciana ciaku ndwagirwo kwiririkana we ati nduri uraria woe mbeca icio uciekire bahasha utware account ya thirikari. Yes. County ĩrĩa twĩhotete kũrĩha andũ ayo ĩtekũcerithĩria andũ mũcara kũrĩa gĩcũa-inĩ no Mombatha. County ya Nakuru, Laikipia, Narok, Nyandarua na Kericho andũ merĩga kũrĩhwo ndiwĩrĩ. Ka mbeca ciathire. Atiriri wa mbere tairia ni turarira kurai na mucemanio kamiti ya kugayania kigina kuri thirikari cia county kana appropriation budget and appropriation committee ire tongoragio ni mundu ugwitwo Ndindi Nyoro ni rari na gikaro na senate na ni maroranagia ciuria tondu senate irenda county ciheo bilioni 400 nayo thirikari kugerera kamiti ya bunge iraiga ati ina ciringi bilioni 380 icio neto gucikora ngatheti eno enge uria maragucanirie koguo kuratika atiriri ona keke giretie county ire he andu ri ti tondu county itire ni iregete ni tondu thirikari ndire ratumira county mbeca na county ici hotete kurehi hotete niki irehete naki tondu kuri county irehete. A good question. Another question ingeuria ri thirikari kuma January nginya December ri ni yoi maundu maria yagirire gukorwo ikite taru ni yagirire gukorwo kimenya atiriri taru ona gwaku nwe mwana uria ririhirwo thukuru mweri muna mwana uria nyumba ngo ni uriha nyumba kuri ha mweri cigana kiria kiririo ri kugo thirikari ni obligation cia imwe ni gutumira county mbeca ciao na matumira mweri cigana ona kugo ona tutigira kora challenge atiriri ati ni thirikari nene itatumite mbeca if the government was functioning uria kwagirire undu ucio gatuma ndiuri atiriri Njoroge thirikari eno nene ri national government ri fiu ngoro-ini yayo ri ni supportaga counties Pio ngoro yayo ni supportaga ndungejira ni urani support na nduhea bia taru tukiaria ma na uguo niguo kuri andura me kuria macinani ni maraigua uritu tondu thirikari cia county ni cintitie maundu maingi muno magwitia mbeca andu mara kuraro kwa muthenya ngari cia county ndungikara utonete ngari ya county kituka hau na ndiroka ati gwika maundu yoka gwitia bia maundu mwena wa revenue wa county ni rutaga wira wega. Haya tuthi page 24 tukari uhoro wa mbeca haria rugongo biu ri he mundu urahurukire prophetess ni tuge ni munabii wa mutumia uretwo Mary Akasa Mary Sinaida Akasa akua ri gwake Kawangware gwathi ukura kurirwo makonia maiyire mbeca ati sacks of cash ni kuga atia sacks of cash makonia makindiritwo mbeca toria twenja waru kuria gwitu twikiraga waru makonia rugo ko ne mbeca ciikiragwo makonia irigatumwo rikaigwo hau ringi makaiganirirwo kihuba kingi makonia ma mbeca mangiyora turera ni aretagwo atia dada Mary kwa dada Mary kurakorirwo andikania character me kora kuria social media itago dada Sara na dada Sara gaitheka muno kwa dada Mary akua kurakorirwo makonia maiyire uguo nono uguo
Nona toria tu mwage kwanyu niki mugethaga. Do you harvest? Nĩ kĩndũ tondũ gwitũ nĩ tũrũrĩmĩ twa mĩgũnda Kiambu. No gũtikiaga kĩndũ mũndũ angĩketha aige, no tene twakũragia tukaiga na makonia. Kũkũra korwo makonia ma mbeca. Kumbe ashirika nĩ maramũtwaragĩra mbeca. Ta rĩu he mũraiga atĩrĩrĩ, I used to bring her the harvest. Niĩ nĩ ndĩramũrehagĩra magetha. Na anjirie kanitha ĩno ĩtagwo Jerusalem Church in 1980s na ĩrarĩ na makĩria ma arũmĩrĩri 6,000. She lived alone. Hai. Gwake nyũmba araikaraga ika. Na ariũ no mokire ameta. Yeah. Gwake igua she only and sons would come only when needed. Haya tume kwa kasa kwa dada Mary hau kĩanda rĩ kumbe atumia nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ mũno makĩgĩa ciana ta kũrumwo. Haya Turerwo haha okay no matuhe experience yao no nĩ turerwo nĩ marageria mũno andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ kuona atĩ mũtumia agathiĩ kũgĩa mwana ndarerumagwo kũrĩa mataneti rĩ ndirĩ ndaingĩra nĩ ũraingĩra mataneti ndaingĩra ona ndiĩ ndaingĩra nĩ njikaraga na kũu nja ngetwo kumbe mutumia nĩ arumagwo akĩgĩa mwana na to make it worse arumwo no atumia kaingĩ nĩ gũkoragwo nĩ kũrĩa athuri maciarithagia na nĩ kũrĩa atumia maciarithagia arumwo nĩ atumia wenzake imagine makĩmunyũrũragia anga makĩmwĩranagia atĩa tareke nino nyende atumia matwĩre kana nĩguo kana tiguo nĩ mamwathi mataneti nĩ mũrumagwo atĩ ũkeranio sijui aga tiga ũguo ũrauga mbu Kamau arafu agire ati nona ha mwana umagira gutemanio taigwe ya tumia ito boy tutikio ni mama mugaragira igwe raiga ati I screamed out of helplessness and pain but nobody cared. A couple of hours later when the doctors came I was worn out, I could not push anymore. The doctor cut my genitalia. It was epistomy. Igwa oge mwenire oge wakuria makueni oreto Beatrice arauga ahuragwo akiragwo push akihuragwo tragically she lost the baby ani aratamurwo na guku akiragwo push niki push arero push akihuragwo tindeka atindeke ki mwanaume no na giko ritiroka wega ritona giko push ritira ima wega ati ahuragwo ekuhurwo muno akiragwo push ukuhura mundu nani mwana athire kugia ri ithagiri ukorwo dignified yagiri ukorwo na gitio kinene muno kwaja for the first time mothers we yakeri ndagwaga titore igwire ria mbere ria keri magwita na tamenya mane acokaga oho tamenya mane ucoka ringi wetikia mami ni atwendete ni egucoka ringi na ringi njoroge agatuciara ciana 10 kwaja uyo he mundu ratwandikira kaiga kwaja kuria thitari cia muingi mati mundu arumagwo riu gathoni wa mucomba mubungo wa githunguri he watho arenda kurehe wa gutigirira mutumia ni aheo gitio giake during pregnancy ona kigea ginya mwana tondu ginya mutumia na nda nyonaga makinyururio turekerie hau kana hena ndogetwo hena wa muico page 28 eno ngende na maundu eno ngende na maundu jerere haya kwena riri he hindi na titene muno last year ni kurari na scandal na tiga scandal ni scandal nene by the way tutige kugaga scandal ni scandal ya uhoro wa maguta ma kuria no maguta ma tuhuthagira ma kuria tondu tungiwa maguta ma kurugari tukuhetithia andu tondu maguta no ruge na matawa na kinaki no ma kuruga ni ma kuria nimo edible oils gukitwika ni kwareho maguta na thirikari ni yate makire maciringi bilioni 16 na ici ndeto cigekirwo ki gugikirwo ki wacoka gwathi atia nuko tikate uira ni muthoge ate kwena ngania wa ngania ino Kenya gutire ndu tutone kwena ngania wa ngania urahurira abunge thimo kamera ndeto cio mutigane nacio ngania wa ngania ni tamenya maundu ma bururi gucoka kumakua na mugoto ni nikiorona ndingekira emotions ugikira emotions ukurakara ugutura uriraga ma bururi gukua na mugoto no ma ruriri mau ne ngukua na orito no ma bururi gukua na mugoto ni ndirio haha I'll stay here. I'll stay put. Itaragithi kundu nani njoro. I'll stay put. Ndikire guku nani kai guku kuma gu. Wangithe turakiruta wira ona ha miaka enge tona ke miaka kenda. Tutindike ngai igana kwa hinya wa ngai. Iria ngai egutuhe. Thank you. Tukajerwo mbuge guku. Hai we.
Yes, Joroge. Thenge ndacokereria no reke hutia ndogia maiganona haria YouTube ndio makinjira atiriri ati mamarumagwo kwaja te wathire kugia mwana ena miaka 3 akirwo shame on you old woman. 43 miaka it's shame on you for old woman. No reko. Utakire hindo takigia mwana. Asonga hindo takigia. Yes. I find it not here. Ni mami akige na 45. Na ndiye ndirakinyia miaka iyo angeire nayo. Angia na 45. Kogo 43 ona ni young. Ucio nĩ mũndũ mũnini. Nĩ ũru mũno ma. Twathoma story mwĩroreri angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahingũrĩra TV. Twakora ũrĩa atumia marumagwo kũrĩa mataneti. Ũrĩa meranagio. Ta twĩre kana we mũtumia wa narumo wanagerera maũndũ macio. Atĩ ũrĩa mũthiaga ma. Nena ruo rwa kũgĩa mwana. Ũngĩ wa kũrĩa makueni mwĩrĩtu wa mĩaka 28 akĩgĩa mwana arahũragwo iboko na gũkũ thutha akĩragwo push. Nginya kana gagĩkua ũkambitirĩsi nĩko gakunya. Na gũkunyangwo nginya gũkũ ciero push. Tũrapush. Ũpush nĩ kĩ? Kwĩrwo mwana ume nĩ gũkihĩra. Imagine actually gĩkũ kĩega nĩ gũkihĩra agĩkunyanga kuo akĩhũragwo monetio maũndũ matarĩ mega kũrĩa mataneti. Gũthiaga ũguo Njoroge ĩno ĩngĩ nĩ yona ndĩ na maũndũ maingĩ. Tareke nyambe ndĩũrie kĩũria kamwe kĩbo wa gweta na ndagetũma niĩ ndĩũragia ciũria na ndĩmwehe rũtha rwa kwĩũria ciũria. Ũngĩgathiĩ ũkore njũkĩ B njũkĩ nĩ ndamĩona njũkĩ mũhonga na ihũa na ũgĩgakora ihũa rĩgĩthiĩ gũcaria njũkĩ hena handũ hatarathi tarĩu rĩ andũ arĩa Mount Kenya rĩrĩa mekura nyingĩ gũkĩra Mount Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa gwĩkura nyingĩ mũno nĩ Mount Kenya. Nĩkĩ gĩtũma Mount Kenya nĩ athiaga gũcaria ũtongoria handũ moke kũmĩca nĩ mũhaha na mũkoroko mwagĩrĩirwo mwethwo no ti mũgethane. Ithuĩ twatuĩkire ihũa rĩrĩa rĩthiaga gũcaria njũkĩ mwatuĩkire andũ akuhana handũ mwetere muhwo. Nĩ nyuĩ mwĩna kũrĩa iria nyingĩ nĩ nyuĩ kairĩtu karĩa gathaka no nyuĩ mũrathi gwetha mũthuri. Nĩ nyuĩ mũretwarĩrĩria atwathi gũcaria andũ ikare gwa thoguo ũreke agũkore maunage ngiri magĩũka tondũ mũirĩtu mũthaka arũme mainaga ngiri magĩthiĩ kũmwetha no rĩu mũirĩtu nĩ atuĩkire kĩrĩa nĩwe ũrathiĩ ciĩrũnde bara. Nĩkĩo rĩu mũtangĩheo gĩtĩo nĩkĩo kura cianyu rĩ citingĩheo gĩtĩo no tondũ mũikaraga hau mũgaikara hau mũng'ang'ĩtie na mũgaciga handũ hamwe ciĩga kabũ kana wĩ kairĩtu kega ũgekĩra tũkũtũ ũgathiĩ kanitha mũndũ arĩ gũcĩra arĩ kũgera nginya no rĩu kairĩtu gaka kega gatuĩkire kĩguna jeshi. We need to understand. Waniga wake aliarajira. We need to understand that Ruto Raila is a regrouping of the former buddies. Ni waigua marari mucemanio tuko. Makiari ũrĩa rĩu andũ megũbutwo thirikari-inĩ nĩgetha andũ mekĩrwo. Njoroge mama majĩtĩkĩriei niĩ na mũtikangue ũru. Nĩ aya megũbutwo nĩgetha aya mekĩrwo. Nĩ PS arĩkwa maraingatwo nĩgetha Raila moke. Nĩ ma minister marĩkwa mekũingatwo nĩgetha Raila mekĩrwo. Twerwo Gachagua araingatirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ngathĩti nĩ yatwĩra. Nĩkĩ kĩratũmire kĩrahotekekire kũingatwo kwa Rigathĩ wa Gachagua? Njoroge. Kũrahotekekire atĩa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo? Njoroge. Rĩu rĩ tiga gũthikĩrĩrie. Kũrahotekekire nĩ tondũ wa Raila gũka mwena wa koguo Raila gũka rĩ okaga ena wĩra aroka kũrutana nĩ aũrutire. Tudie gatheti-inĩ. Kũratika atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrareganire na ũhoro ũcio atĩ na ũmenye Kenya nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ andũ aya maranyitwo mĩgwate abductions kwĩna kiugo gĩtagwo abductions ĩno ti arrest akenya matigo tondu arrest yagĩrĩo Kamau goka ndĩmũthigari ndĩ na uniform ũkanyita ngakũnyita na ngagũtwara borithi ndagũtwara borithi ũreke nyonene na wakiri wakwa nĩgetha ĩkorwo nĩ ngumaga na mbĩrũ nyume orĩo akodi kuma rĩ rũciũ rĩ ũndoke igoti-inĩ no ũhoro waku atĩ mũndũ nĩ anyitwo wa mbere ndararekwo mawakiri make mamuone andũ arĩa mamũnyita ngari icio itirĩ na namba oka ahurio barabara ĩyo nĩ abduction ti arrest wagĩrĩire kũka nginya na marũa ma borithi ma kuma igoti-inĩ atĩrĩrĩ tũrenda kũnyita Kamau kĩũria rĩu nĩ rĩrĩ tondũ borithi maraugire tio no Kenya Police National Police Service maraugire ti ithuĩ kĩũria nĩ no ũranyita andũ mĩgwate president munene wa borithi araigire tio ti borithi kĩũria nĩ no tondũ na no ĩno rĩ no ũngĩcokia Douglas Kanja ũrĩa nĩ munene wa borithi araigire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtinyitaga andũ mĩgwate tũnyitaga mũndũ tũkamwĩkĩra bengo tũkamũtwara borithi kana tũkamũtwara harĩa agĩrĩire na akanyitwo no rĩu Kenya nĩ mekwĩtĩkia well said Douglas Kanja nĩ no ndĩmwĩtĩkia nĩ munene wa borithi well said nĩ auga wega araugire ti thigari nĩguo araigire ti ithuĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ no basi ona nĩguo ngathĩti roria the question now is so who is behind no haya kĩũria kĩu kĩngĩcokio no kĩũria kĩa no kĩngĩcokio no no ũyũ tondũ ti borithi ũranyita andũ mĩgwate
na no oyo aganirwo no oyo uranyita andu migwate Kenya. Haya, umuthi kuringana na gatheti ya The Standard niguo Raila Odinga araruguria kampeni yake kana rugendo rwake rwa kugeria gucaria giturwa kia AUC chair. No hau kando ri no quality cia Raila wega cia Raila twaciaria muno na twakiria hau kando ndirona hena a suspected pedophile ni mundu hahamaga ciana kimwiri gikoretwo gikihama ciana gikirekondagi ni kimaramari ni tore wa Equatorio Guinea ona utweko cio ni atumia agima ucio ni mundu acio ni andu agima riu uyu ni wa miaka 42 akoretwo akihura mbica twana tugicenjia nguo agacoka twana video twenjaga ri agatumira andu mitandao magekenie na mbica icio sexual predators mundu kimaramari kinaniri kia mundu ni aranyitirwo na kuratuika uthuthuria wa mbere wa borithi niyo inicio iraiga atiriri ni arateithagio ni twana tungi turi arari ha ciringi 400 nigetha ahote gucaria twana turehe turuna twao tumiruna twao kana gakerwo turehere kairitu ng'ania mundu uyu ni wa Naikuru na arauga atiriri areherwo tuiritu tuu ri ni endete tuiritu tunini ati ona tuiritu tuu tunini turaruta tuthetha ndugu ri ni ambururukaga riu araturekondagi akendia recording icio kwa online ciringi 9,500 pa recording na aranyitirwo ni tondu na aratuma wajira 9,500 nicio arendagia ntaigue aranyitirwo ni ndu wa kura kwa kana kamwe ka miaka kairitu ka miaka 10 mwiritu wa miaka 13 mwathani ngai kurachika atiriri anyitwo ri arathie borithi kuria twana tu turaigitwo kana kamwe niko gathire gakira nyina kuria matwaragwe. The victim led the police to the house where the suspect was found and arrested. While in custody, 2 girls who were also minors called the suspect's phone and said that they had found more girls for him. We laid a trap and arrested them. In total, we have 5 girls, all minors, 3 of whom were intended victims. I started feeling dizzy on the couch while the other girls were in the kitchen. The suspect grabbed me from the couch and took me to his bed. Hekindu araheaga tuiritu tuingira nyumba tukerigwo agateca ndawa cia kuriithia kana kau gakarĩo gakarĩo ni gakona ũrĩu akajia kwagania tuiritu tunini twa miaka 10 ne gukicamani na watho agĩkorwo kwĩ watho wa gũkĩndina mũndũ ta ũcio. Ndĩndĩ Nyoro page 10 Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ no amuna haha horeire njamba itũ ira nĩ magĩa ndũgamano kũrĩa bunge ndakwĩra bunge ya bũrũri ĩraiga ĩngĩhota kũringana na mbeca iria menacio magĩtua kũhe mbeca mangĩgire kũheana 380 ona icio 380 matakĩheanĩte akirikio ũrakora kaunti matirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ mĩcara nĩ tuge nĩ 380 no seneta maraigire ati agoriti gukinya 400 matigo cienda eno mbeca cia bururi ti cia mundu no uyu regaga na mbia ici mbia cia bururi ti cia mundu onao mbia cia bururi mbia cia mwingine cia mwingi ti cia mundu kiumbe no uyu rarega no uyu rani hura ma county tondu guku ni kuhura county ni kunina thirikari ici cia county Njoroge tuona ati Laikipia mundu wa mucio arehirwo ri September na tu November ti September na ku July matire to mieri 3 Kiambu he mundu ranjerire matierega kurihwo ona kai na ndakuria atiriri ungitete gutuma mundu agetie mbeca na timurihe na mbeca icio ramunengera cash ndekwamba kwiriha acha ni mahitia airiha ari ni akuoho ndungiriha we mbia cia muingi page 16 nigetha turekie page 16 turerwo atiriu abunge marenda atiriri marikaga maundu hatari public views page ke page 16 public views should not dictate policy. Mwiroreri wira waku rithiraga wathurana. Thutha ucio mawoni maku matiriko na bata niguo abunge maroiga. Niguo marenda gwika. Mawoni ma muingi matiriko na bata. Public views irongo wakoge. Mawoni maku matire na bata. No ne thutha wa igoti ria Supreme kuga uguo. The Parliament has welcomed the Supreme Court's recent ruling on public participation, asserting that its position on the country for more effective legislative processes without disruptions. Ati watho cenjage uthondekagirwo bungeti na uko mitani. Yeah. Koguo maoni maito ne matire na bata. Matire na bata riu. Wathura mu bunge ni uguo.
niwe gukua maoni maku atware mbunge koguo tumukonjito tumukona tuo matura-ini ningi heana woni wakwa ndita Njoroge wa Githingini kuga atiriri mundu othe uraigino woni wa muingi mundu othe uraiga hihi woni wa muingi nduri na bata mbunge kana president kana opposition ire winayo rikarima gakure njira na no miaka 3 yatigara we no tondu ni watho rakiugire uguo ri no woni wa muingi nginya uratwirorera tha ici ona ungiuga ni hana ni woni waku na tutingi gukararia tutingi kwira ni wega uru in fact ona ti miaka 3 ni ri itigarite eno migima watu 25 na watu 26 ni ri migima metigaru kahinda karia tukinyite twita bururi kuma micini itu guku mawira-ini ona guku mitandao-ini kuri guothe turi woni wa muingi no nginya uthikiririe na ti andu othe megukwenda na ti andu othe mari kwira uria urenda kuigua no nginya marie page 24 turikie no nginya muingi uthikiririo ndukiuga ati muingi nduri na bata bururi ni muingi mutigiwa maoni ma muingi matiri na bata kamuragitongoria muingi ni wa bata maoni maitu no nginya mwa maigue kuga ati muingi nduri na bata ni karima urenja na ni ukaremwo ni kuma na mwatigia miaka iri migima inyue iri meiyoru ni metigaru abunge aya atongoria aya kindu kiria kuriho ni watho uratwikire na niwega guthereria mukenya anyite uria kira abunge marehocia ha abunge marehocia atiriri ona mwarehe mawoni manyu ri mawoni manyu ni mutaratara-ini wa gucenjia watho no watho ricenjio ni abunge tondu ni gwatwikire ni kuri nyamu itago delegation ithuĩ twathurire mũmbunge na twathura ni twamuhe mahinya ma gutua matua ona wa atĩrĩu ndabatie guka guturia mawoni Njoroge mũmbunge wanyu ndabatie guka kuria mawoni moke muthurire uguo eke uria kwenda na hinya ucio andu abunge maracaria handu mangihocia tiguo kwagiriire tondu ona kwire na watho ri watho ni wage ona ndegwire kwerwo atiri tondu mathaa maitu ni mathira ndegwire kwerwo ona watho ni uhuthagira o mundu niguo even law should have a human face yes watho ni bati kukona umundu na muoyo no ri mũmbunge arenda atiriri mwamuthurari mugatigana nake agacoka kuri nyu ringi thutha miaka 5 maria mothe arikaga mutekumuria ciuria na arikaga kurigana uria arona kwagiriire na mawoni maku we muikia wakura matie na bata thutha wa guthura mũmbunge andu ingi hore hothe njira ria gutwamukagira na tutigota guthoma ndumiriri cianyu ni undu wa uria mathaa mathiite thengio muno ni undu wa gutwarana ithu tukimuramura magatheti ni ithaa ria thaa 2 ni ngucenjia nguo njekire nguo cia mathako tondu tukorona tabarira ya bitika iharo-ini twina mundu witwa Festus Lango kuma kuria kwa Inoro FM odumwe na mugure wa Karuri no kahinda gaka kama aratureherwo memerekia murihire wa kambuni ya Silver Seed. Asante sana brother. Asante. Karibu.